Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV.
kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga ũtũũro-inĩ witũ, we ũthamakaga ruo-inĩ rwitũ, we ũthamakaga hunyo-inĩ witũ, we ũthamakaga gĩko-inĩ gitũ, we ũthamakaga ũhũthũ-inĩ witũ. Nĩndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Wathamakire rũmena-inĩ rwa Daudi, wathamakire rũthũũro-inĩ rwa Daudi, wathamakire kũnyararo-inĩ kwa Daudi, no ndwagire kũmũruta rũũru, ndwagire kũmũruta gĩcegũ, ndwagire kũmũtigithũkania na mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũkũnduta rũũru-inĩ, na nĩ ngũririkana nĩwe wathanĩte nyume rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta athuri aya rũũru-inĩ, na nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta atumia aya rũũru-inĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Ũkũmamũra mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũkũmamũra mũthenya barigici, ũkũmatheria no mathakarie mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe ikĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Wĩra waku ũkũũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe irĩ ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, roho waku mũtheru wagĩire na Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta. Roho waku mũtheru ndwoimire thĩinĩ wa Daudi, watwaranire na Daudi tondũ nĩwe wamwamũrĩte. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, andũ aya manyararĩkĩte mũno, andũ aya mamenekete mũno, marute rũmena-inĩ rũrũ, marute rũthũũro-inĩ rũrũ, marute ruo-inĩ rũrũ. Aya angĩ mũthamaki wa thamaki, gũkĩaga makarigwo megũikara atĩa, gũkĩaga makarigwo megũtinda atĩa. Angĩ maiguaga ta mangĩruta muoyo. Ndũkareke andũ aya meyũrage, ndũkareke andũ aya merute muoyo. Jehova ndamatigithũkania na roho wa kwĩyũraga, ndamatigithũkania na roho wa ikuũ, nĩgetha thũ imenye kwĩ Ngai ũthakaragia mũtũũrĩre wa mũndũ, kwĩ Ngai ũthakaragia mũikarĩre wa mũndũ, mũikarĩre wa mũndũ ũthakaragio nĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa we wetĩkĩrire gũthakaria ũtũũro wa Daudi, no kĩmũingĩria ũthamaki-inĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, kũgerera rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũthakaragia meciria ma mũndũ, we ũthakaragia ũtũũro wa mũndũ, we ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia, we ũrutaga andũ rũmena-inĩ rũrĩa mamenetwo naruo, we ũrutaga andũ rũthũũro-inĩ. Nĩndakwĩnyihĩria, nĩ thengio Ngai. Maitho ma Jesii mahingũkire maguta maitĩka, maitho ma ihĩĩ cia Jesii mahingũkire maguta maitĩka. Rĩrĩa maitho mao mahingũkire, magĩtigithũkanio na Daudi, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩokire
akĩgĩa na Daudi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Mũrungu mwene riri, we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene gũthambania, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũgĩria mũno. Thambia athuri aya, thambia atumia aya, thambia anake aya, airĩtu, atumia, ciana cia ngenge, mathambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke matunĩhĩrĩre wega maitho-inĩ ma thũ ciao, reke mathakare wega maitho-inĩ ma thũ ciao. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti itherũ wĩ Ngai. Andũ aya manathinĩkanio nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũnunga thakame. Aya maranunga thakame, Jehova manungũre. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe wanungũrire Daudi gĩcoro kĩa mbũri, ũkĩmũingĩria thamaki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya marĩ na mĩrimũ ya kũnunga thakame, we ũgarũranagia maũndũ, we werũhagia irĩkanĩro. Erũhia ũtũũro wa athuri aya, erũhia ũtũũro wa atumia aya, erũhia ũtũũro wa anake na airĩtu. We Ngai mũrĩithi mwega, ona ciana nyinyi marathime, marathime, marathime. We ũrathimanaga, mamũre we wamũranaga, matherie we ũtheranagia. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩwe nungũraga thakame, nĩwe ninaga mĩrimũ ĩno yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. We mũtheru we Ngai wa igũrũ, we ũkũgarũra ũtũũro wa andũ aya. Aya makomete mathibitarĩ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya mathereirio gĩkuũ, matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo, nĩgetha mamenye wĩ Ngai. No kũmarahũra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩte magongona, nĩgetha ũtũũro wa andũ aya ũharagane. Ndwĩharagana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Wĩonanie we mwene riri, we mwene thayũ wĩonanie. We Ngai wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, maririkane mwene riri, mwene thayũ. Tũririkane no tũhotanĩre. Ndungata ici Mwathani nĩ ciaku, ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai. Ririkana ũkĩmaririkana, hotanĩra mũrĩithi mwega. Nyita guoko arĩ we Ngai witũ, tondũ andũ no mekũndekia. No wanyita guoko, nĩ ũgũtũma ndunĩhĩrĩre wega, nĩ ũgũtũma thakario nĩ kiugo gĩaku. Nĩ ngũririkana nĩwe ũndutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũrathimanaga, we ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ. Nĩwe warutire Daudi. Nĩndakwĩnyihĩria. Confirm kiugo gĩkĩ Mwathani kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha matũũre metĩkĩtie wĩ Ngai. Thakaria mĩtũũrĩre itũ, thakaria mĩikarĩre itũ, thakaria mũtungatĩre witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu ciago toria thocito twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria muno we mũrĩithi mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani. Nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa.
no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno, tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno, na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru, Ngai wakwa mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, mũrũguo aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno, ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono, makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumũkia wĩra mwega thĩinĩ witũ mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga, nawe gatuorota. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, we ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. We ũrĩithagia ngoro cia andũ othe, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
we Ngai uyuritwo ni tha, we Ngai uyuritwo ni utugi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia ma, ni wega Ngai kigongona kiria gitoranagia na kiria kihotanaga. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu aria tugomanite utungata-ini uyu muthenya wa umuthi. Utunyitithanitie ni tondu wa gutwenda, no gatunyitithania ni tondu wa ngwataniro ya ma hatari itheru. Ino ni ngwataniro ya matitheru, na tunyitanite na nabii na aria metagwo atumwo na arutwo a Jesu Kristo. Areithi na heani a kirira ni tunyitanite nao, no ni kirira kia matu-ini, kirira kia Ngai witu. Ti kirira kia urathoni, ona ti kirira gia thi, ona ti kirira kia ihumo, ona ti kirira gia culture. Ni kirira gia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ni ndakwambararia muno Ngai, ni ndagutugiria muno. Magongona mothe maraire makirutwo tuburi-ini, magongona mothe maraire makirutwo magomano-ini ma njira, magongona mothe maraire makirutwo nyumba-ini cia uhoi wa mihianano, magongona mothe mararutwo ni diviners, magongona mothe na ciugo na migambo ciaritio ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, no ni athunagogi ya daimono. Ni ndamokirira na ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe kuhaririirio mitino ya kuma kusimu, andu aitu makiumagara na makihunduka, ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu niyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tui guku bururi-ini na iria tutoi, na iria andu aku maragerera mari mabururi ma nanja, kuria moi na kuria matoi. Wewe Ngai, ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, uhotithie guthakia magongona mothe ma saitani, uhotithie kuraga mĩario yothe ya daimono, uhotithie kuraga mĩario yothe ya uru kuma ũriku-ini wa ngoro. Ngai kigongona kia matu-ini, hande mĩario miega iria yumanaga na kuri we na iria gocithagia ritwa riaku, ni tondu ni riri hinya. Magongona mothe marutitwo Ngai wakwa mwathani wakwa tuburi-ini, mothe marutitwo kwa Freemasons na maria marahariririo tuko wa umuthi, ni ndimaharaganitie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-ini gwaku handu tutegukinyirika ni saitani, handu tutegukinyirika ni ndamathia, handu tutegukinyirika ni mucukani. Njemo ciaku daimono ni tucimenyete, njemo ciaku saitani ni tuciguite, ni tui murutire waku wa wira, na tukamenya wi kiguoya, tukamenya nduri watoria mbara, watoririo ni muraika Mikaeli, na araika aku makiharurukio na gutiri kindu giatigirio giaku iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai wa iguru rironeneha muno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ukiruta wira, ugitorio saitani no kieherio giti-ini unene-ini wa Ngai, ukieherio matu-ini hamwe na andu aku aria oru, ukieherio nene-ini hamwe na araika aku aria oru, ukiharurukio kusimu. Ritwa ria muru wa Ngai witu rirotugira muno. Uguo na riu twiguko muhuro wa riwa saitani wi mutorie. Thugunda ciaku ciothe cia wara no hinga ni ndorie. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno mwathani. Wewe Ngai utacenjagia. Wara no hinga waku saitani ni umenyekanite, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tukeohithania na Ngai ona tutari agĩrĩru maitho-inĩ make. Tutiri agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tutiri agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-ini, no nĩ ũtũiguagĩra tha no gatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha no gatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondu maundu maria twikaga ti gukobia tukobagia, tuteithagio ni Roho waku Mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki,
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega, Jesu mũnene wa nene. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora nakũ. Jehova na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra, we ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana, kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaindaga, nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria, nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo, atĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti itherũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, arĩa ũbangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanegera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ makwa tabaũ, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku.
roho wa hinga, roho wa mwitio, roho wa kwiyambararia nindeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa uici nindeganite naguo wira-ini uyu. Roho wa warano hinga nindeganite naguo wira-ini uyu. Ona wira uyu nduri moko-ini ma mundu ni tondu ni kigongona giaku githeru. Wira uyu wi moko-ini maku Ngai kigongona kia ma. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni wega tuthererie kigongona giki rucini ruru nigetha maundu maria tukwaria makorwo moimanite na kuri we no ma confirm wi giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Micii itu twamenengera na moko-ini maku. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iharaganite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya igwite. Ni kuri andu meriragiria micii ya andu aya iri na ngui niguo makenaga muno. Eheria ngui micii-ini itu, eheria ruthuro micii-ini itu, ikira uhotani uria umanaga na kuriwe. Na waria matwendagira maundu matari ma gukugocithia, Jehova maundu macio nio twatindikira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria matatwendagira thayu Ngai kigongona kia ma, thayu ucio matatwendagira kwao nikuo guguikara gutari na thayu. Aria meriragiria tukuite tutiekua ni tugutura muoyo tugocithie mawiko ma Ngai. Mirimu iria tuikagirio ni kuma ihumo citu, mirimu iria tuikagirio ni kuma miena yothe na yumaga ruhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũgũtũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetie ũgitĩri waku, twetie ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya biba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na biba nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku, makiumagara na makĩhũndũka twarana nao, ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka thamaki athi, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya, tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta, tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we, na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania, kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega, no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh
Jehovah no hotagwo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru imbara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Gai ugete na uge waku Thuingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie
Nyerera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho
wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nawe hinya wa Ngai ũrogũtongoria, wega wa Ngai ũrogũtongoria, Ngai witũ arwĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩega nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai mũno na gũtĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime o harĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ na nĩ tũthiĩte wega, na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ wa kũguũrĩrio. Ngai witũ no atũthomithĩtie maũndũ maingĩ, na Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 chapter ĩrĩa twathiĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ, verse 1. Rekei tũthome. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa mathathayagia Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũmenye nĩ ameririe kabuku haha na kamũrũrĩra, rĩu ningĩ nĩ atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore thĩinĩ wa Ezekieli 40. Tacoka na thutha hanini ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 40, nĩ humbũrĩtie, na no tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekieli Zekaria 2 tũigue nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na handũ ha kwambĩrĩria laini ya gatatũ, tareke twambĩrĩrie laini ya mbere nĩgetha ũnyite ũhoro ũrĩa Ezekieli nake aheirwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma nginya verse 4, ũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo, o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio, mũthenya wa 10 wa mweri, naguo nĩ mwaka wa 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahũrirwo rĩ, mũthenya oro ũcio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, agĩkĩndwara o itũũra-inĩ rĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ, ngĩkĩigua na cioneki, ũthikĩrĩrie mũno, cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Ũyũ nĩ Ezekieli. Nake agĩkĩndwara oho, na atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu no wambĩrĩria, na atĩrĩrĩ, hagĩgĩkorwo he mũndũ ho, na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango.
na hau ukururire muhianire wake watariĩ ta wa gĩcango. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie, na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũgũta ona mũrangi wa gũthima naguo na guoko agĩkĩrũgama kĩhingo-inĩ. Ndĩwona ũhoro wa mũrangi no acokerwo haha nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua mũrũ wa mũndũ? Bwana asifiwe sana. Ũmaige ngoro-inĩ yaku. Ugai ameni. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nyũmba ya Isiraeli ĩtharĩtwo na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Isiraeli ĩhĩtĩtwo na mĩena yothe nĩgetha yumbũrĩrwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha ĩrwo maũndũ marĩa Ngai witũ abatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcoka ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 2. Ndĩrenda tũnyitithanie mabuku macio tondũ nĩ tũthomete mũno mabuku maya na nĩ tũĩ wega ũrĩa maroiga. Tareke twambe tũrĩkie kamũra-inĩ ga kana, tũcokere kamũra-inĩ ga kana nĩgetha ũnyite tũgĩthama hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 5, no ngwendaga tũkinyie hau kamũra-inĩ ka 4. Na atĩrĩrĩ, kwarĩ rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba ĩyo rwamĩrigicĩirie mbarĩ ciothe. Nake mũndũ ũcio anyitĩte mũrangi wa gũthima na guoko. Ngwenda tũcoke ũhoro-inĩ wa mũrangi wa gũthima na guoko gwake wa mĩkono 6, na mũkono o mũkono waguo ũkaraiharaiha irata rĩmwe gũkĩra mĩkono ya ndũire. Nake agĩgĩthima wariĩ wa rũthingo rũu, naguo ũgĩgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe. O nakuo kũraiha na igũrũ agĩgũthima na gũgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe o naguo. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũre mũno. Ũhoro wa gũthima itũra, ũhoro wa gũtuĩria hekalu, ũhoro wa kũnengerwo mũrangi. Bwana asifiwe sana. Mũrangi ũrũgamagĩrĩra mũthĩgi, no nĩ ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte na ũkĩonania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo wonaga ona thirikari nĩ ĩrũaga na arĩa manangaga mĩrangi. Ona mabũrũri ma nanja marĩa me mĩrangi mĩnene na mĩariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ ituĩkaga mbaũ na igathakaria kũndũ mũno. Mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno. No thĩinĩ waguo rĩ, ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũminaga mbara na nĩ ũminaga thayũ.
ni uhuthikaga na njira ya ugi. Bwana asifiwe sana. Ni uhuthikaga na njira ya umenyo, na ni uhuthikaga na njira ya utauku. Mundu uyu akirwo ni wega wirorere maundu na maitho, muru wa mundu, no meiguire na matu. Maundu mario kwirorera na maitho na mario kwiguira na matu, maundu macio maige umatwarire nyumba ya Isiraeli. Nikio nake Johana undu uyu urekirwo thiini wake nigetha umena thiini wake uria Jeremia aritie. Na ni ukuririkana turathomire Jeremia, ni ukuririkana turathomire Jeremia cigana. Umena thiini wake nigetha uhe bari ya Isiraeli, ona uhe andu aria Ngai endete na andu aria Ngai athurite, nigetha maigue uria Ngai abataritio niguo, na nigetha mataukwo ni ciathĩ cia Ngai na mwaka wa Ngai, nigetha mataukwo ni mugambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mugambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No rĩu tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ, hau niho itarenda tũũre mũno, tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ Johana arĩkia kũmeria kabuku na gekanua-inĩ thĩinĩ maandĩko moigĩte gacamaga ta ũkĩ, no gakinya nda gakĩmũrũrĩra mũno. Ũrũrũ ũyũ akĩrwo no nginya ũrekererie, na no nginya athiĩ akarathĩre Aisiraeli na arathe rĩngĩ, na athiĩ kũrathĩra ndũrĩrĩ, athiĩ kũrathĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. Na andũ a mĩario yothe, githĩ tiguo kiugo gĩtwĩraga na kĩratwĩra. Na andũ aya atũmwo kũrĩ o matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa meretie, matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa erĩte, no nĩ mekũigua na ingĩ ao nĩ megũtaũkwo. Nĩ mekũigua na ingĩ ao nĩ mekwaga gũtaũkwo, o ta ũrĩa ũmũthĩ gũtariĩ. Ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩrĩa gĩthikagĩrĩrio mũno nĩ kĩrĩa kĩna ũingĩ wa andũ, no ti kĩrĩa kĩna ũingĩ wa ũngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa kĩama gĩtikoragwo na ũingĩ wa andũ, gĩtikoragwo na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Ũrũrũ ũrĩa wa ma ndwamũkagĩrwo ũrĩa ũngĩciria, no ngĩkorwo nĩ wamũkagĩra kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, menya we wĩ mũndũ wa mwanya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete mũiguire wa mwanya na mũtaũkĩre wa kiugo wa mwanya, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo ũngĩthoma haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ karoiga ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na cioneki cia Ngai irekereirio ciĩna ruo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ itiramũkĩrwo. Cioneki iria iramũkĩrwo nĩ cia andũ, nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũkwambarario, nĩ mũgũtũgĩrio, nĩ mũririkanĩirwo ciana. Icio ciamũkagĩrwo mũno ona kanitha-inĩ andũ moigagĩrĩria kugĩrĩria. No kĩoneki kĩa Ngai, thiĩ ũtigane na waganu, thiĩ ũtigane na ũici, thiĩ ũtigane na maheni, thiĩ ũtigane na ũhoi wa mĩhianano, kaingĩ na kaingĩ nĩ gũthekio ũthekagio nĩ kĩrĩndĩ. Nĩ twaigua. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai ta andũ arĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ, naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Na nĩtũririkane thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na Sefania, nĩtũthomete ũhoro wa mwena wa gũthini. Tumesoma hiyo mambo yote. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ kĩrathi.
tuthiite. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga nake agikindwara oho na atiriri hau ndatwarwo ri hagikorwo he mundu ho, mundu uyu no na muhianira wa mundu uyu ri watarie o ta gicango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ciothe gicango kĩngĩgwetwo handũ, ona ũkĩroraga mahiga marĩa megoro, onaga riri wa Ngai, onaga uthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga mũndũ ũcio atwarirwo harĩ we watarie ta gicango, agĩkorwo anyitĩte rũrigi ruogũta. Ũgũta gwĩciria nĩ ũta. Bwana asifiwe sana. Agĩthima. Bwana asifiwe sana. Ona mũrangi wa gũthima naguo kwaga kĩrũgama kĩhingo-inĩ, eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩarĩirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, akĩmwĩra mũrũ wa mũndũ, teka atĩrĩrĩ, wĩrorera maũndũ na maitho no meiguire na matũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ ekuonio matarĩ ma kwarĩria Isiraeli, na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na maũndũ ekuonio aige ngoro-inĩ, na nĩkĩo tũrathomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩerirwo nĩ mũraika wa Ngai mĩarie ĩyo yoima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio. Ĩyo mĩthingĩrĩre no ndũkamĩarie kana ũmĩandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma kuona, ma kwĩiguĩra na ma kũiga ngoro, na nĩ kũrĩ marĩa onengeretwo ma gũtwarĩra Isiraeli. Hitho cia igũrũ nĩ hithe, na waigua gũgĩtuĩka ũhoro ũyũ ũhithĩtwo, andũ aingĩ tũtirĩ twataũkwo nĩ kiugo kĩu. Twĩciragia ũhoro wa igũrũ kwĩrwo ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtaũra kiugo kĩu, kaingĩ ona niĩ ndĩikie ho, tũgĩtaũraga na mwĩrĩ na thakame. Tũtigĩtaũraga twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgĩgĩtaũra twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũgĩgĩtaũra wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũcokagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũgacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Sefania kũngĩhotekeka. No Sefania ndingĩranĩte nayo mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Na nyendaga kuuga ũrĩa njĩkĩte kana research ĩrĩa njĩkĩte kana kũrĩa thomete nganyita atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Githĩ tarora mũndũ ta Johana nĩ kũnyararwo anyararĩtwo nĩ mũthamaki, na ta njĩragia atĩrĩrĩ, Johana acinagwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ na maguta nĩgetha thiĩ gaikio gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Patmos rĩ? Ta njĩrai nĩ mũthamaki ũrĩkũ wamũhagĩrĩte na nyũngũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũrugana maruganaga na maguta. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũhũrana mahũranaga na mahiga, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa ogĩ nĩ gũikania maikanagia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No nĩ ũgĩ wa thĩ, nĩ ũmenyo wa thĩ, tondũ hinya wao wathiragĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Ũmenyo wao wathiragĩra irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ũtaũku wao wathiragĩra mwaki-inĩ ũrĩa maikagia Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Oguo umenyo wa thi uthiragira haria manyitira mundu wa Ngai na mamukinyia iherithirio-ini. Tariu muthamaki uria wetagwo Pasuri uria wahurire mundu gwitwo Jeremia ni tondu wa unabii wake, umenyo wake wakinyire hau, nari mugi muno umenyo-ini wa maundu, no ni mathi. Thiri cia iguru ciari thiini wa Jeremia, ono hetwo na ndungu. Bwana asifiwe sana. Oguo umenyo wa thi he hario kinyagia kiugo kia Ngai. Ni twanyitanira. Umenyo wa thi he hario kinyagia andu aria mararia uhoro wa thiku na utheru, na hau mwamakinyia mutinge makiria hau. Umenyo wa iguru ukarekererio na thiri cia mugambo uria uiguite no kerwo maundu maya meigire ngoro-ini yaku, maundu maya meigire meciria-ini maku. Tariu he kiugo kingenagia muno kia Jesu Kristo agikura. Maandiko moigaga maundu maingi ma mariekaga unyinyi-ini wake, Mariamu ameigagira ngoro-ini yake. Bwana asifiwe sana. Ameigagira ngoro-ini yake, na kimeigira ngoro-ini yake nikio kuona ihinda ria ugima riambiriria mathie thiini wa Kana ya Galili. Mariamu ni ari na uma ati muriu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno no agarure mai maya matuike ndibei, tondu wa maundu maria aigite ngoro-ini yake. Ari na fairo nene muno, tugithie kuna agikona uyu, tugithie kuna agikona. Bwana asifiwe sana. Ate Mariamu ni aigagira maundu macio onaga na iguaga nginya Jesu akiaria ngoro-ini yake, no ndeigagira ngoro-ini yake tumuhoe, ti tuhoe Mariamu. Ndari handu arokira mahoya-ini kwanja makwa. Bwana asifiwe sana. Ni tuhoe muriu tondu Mariamu kaburi-ini tandu aria angi. O uria Petro kaburi-ini uguo noguo Mariamu kaburi-ini, no muriu niwe wariukire akiuma kuri aria akuo, agitoria gikuo na agitoria kwa ngoma. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka maundu maria andu aya Ngai mageragira he haria makinyagio ni thi, na mo maundu maya mothe maraiga ngoro-ini maya maririo Ezekieli, maririo Zekaria, maririo mundu gwitwo Danieli na Johana, nimo makoragwo mari hinya wa thingu, na nimo makoragwo mari uhoti wa thamaki uria mari thiini waguo. Ngai witu ni mwihokeku, na nikio kuona thiini wa ibuku ria kuguuririo 8 kiugo kia Ngai kiugaga riria araika aria 7 mari na bakuri. Ni tuthomete uhoro ucio, ni tuthomete uhoro wa bakuri iyo, tugathoma uhoro wa gacuri kau kaihurite ufumba. Ngai witu ni aturirikanie na tukiigua uria muraika ucierirwo atukania ufumba ucio na mahoya ma andu aria thingu, mwaki ugiuka agikurumania bakuri iyo thiini wa kigongona, igongona rigitikirika, araika 7 makiambiriria wira to ria igongona ria kuhe araika hinya mambiririe wira. Ni tuthomete tukaigua uhoro wa muraika uri uri uhoti, muraika uri uri hinya. Bwana asifiwe sana. Na muraika uyu wi hinya tukaigua wira uria arutaga, na tukamenya ngimuhe uhoro wa muraika wi mituki, na niwe ugutharaga ugwati-ini ukoigaga hindatigia hani ngari utamaka ningia gutha. Ni muraika wi mituki ugutharaga, tondu araika aya matharaga kiria gikiao, ni matharaga kiria gikiao.
Ndi kana nĩ twatwarana kana nĩ ndatengera mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩrorera maũndũ na maitho, we mũrũ wa mũndũ, ũmeiguĩre na matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmeiguĩre na matũ. Namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũngĩneo ya mũndũ, ũmenye ĩno no hoeire, tondũ ndĩamĩaria ĩkũrehe mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũkũrana ndũmĩrĩri cia kwanĩrĩra ona rĩera-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana ndũmĩrĩri ingĩnengerwo yaku ngũhoere wanditinde ngĩkũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ingĩneo njĩrwo njũke ngũkinyĩrie. Na ngĩrwo njũke ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri, nĩ harĩ ĩngĩ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa andũ a Ngai harĩa makinyagio harĩa thĩ ĩna ũhoti waho. Okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ. Stefano akĩhũrwo na mahiga, nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno mũthenya, tondũ ndĩ research-inĩ ya ibuku rĩetũmwo. Akĩhũrwo na mahiga, ũhoti wa thĩ wakinyĩte hau. No we na maũndũ me ngoro-inĩ arona igũrũ rĩhingũkĩte. Ndaramakio nĩ mahiga maya manyu, no inyuĩ nĩ mwakinya mũthia. Arona igũrũ rĩhingũkĩte, na akona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega kũiguaga ndũmĩrĩri na cioneki cia Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndimenyaga nĩkĩ ahunjia mambĩrĩria gũkĩra cioneki iria monaga cia Ngai nĩ cia thamaki. Tau prophecy iria ciĩkuo nĩ cia bũrũri, na matirathaga ũndũ ũmwe, tũtirathaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩ atũteithie tondũ hena roho wa confusion haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na twĩtĩkĩre kuona cioneki cia Ngai. Neno nĩ commanding tone ũnyite mũno, tondũ ngwĩciria haha Ezekieli ndehingĩte, no nginya ngĩerirwo na cioneki iria kuona Ezekieli rĩ, ti cia kũrĩa na kũnyua, ti cia ngima. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahenanagia Ngai aranjĩrire, Ngai araririe, ngaigua tha nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩrio nĩ Ngai na manaroho na mabiũ kũna, no nĩ kũrĩ andũ metũmaga na andũ maiyagĩra. Na nĩndamũthomeire ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra cioneki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ no ũririkane nĩ Jeremia cigana. Na ũhoro ũcio Isaia he handũ aũkuĩtĩte na njĩra ĩtarĩ ya warie mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners magĩũka gũkũria Ngai aroiga atĩa rĩu thĩinĩ gũkũ, akĩenda gũkũhĩngĩria. No ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha thiĩ agatware ndũmĩrĩri. Na andũ arĩa me thĩinĩ wa cioneki-inĩ cia Ngai, tigagai gũtuĩka atana na maũndũ ma thĩinĩ, nĩ mũkwĩninithia ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ anabii athuri akũrũ nĩ waingĩ gũkĩra anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na rũirigo
rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba, na rũirigo rũrũ rũrigicĩirie nyũmba yothe, rũrigicĩirie mbarĩ ciothe. No nĩ harĩ na mũndũ ũhandĩtwo ũrũgamĩte na mũrangi, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũrangi nĩ ũrũgamaga mbara. Ũngĩkora mũndũ ũgĩthima gwake, ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũgĩthima gwaku, tene Ngai wakwĩra ĩgũkorwo arĩ mbara nditũ. Ũguo mũrangi ũmenye nĩ mbara ya kĩroho. Na rĩu kũigua andũ ningĩ nĩ mambĩrĩria kũrotana mĩrangi, mambĩrĩria kuga ningĩ nĩ mbara-inĩ cia kĩroho, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana. Mwathani witũ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Gĩtũũro gĩkĩ gĩakĩtwo mwena wa gũthini nĩ kũrĩ itũũra rĩgwetithanagio na ũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ itũũra rĩohithanagio na ũthingu wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthingu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ example nyinyi, kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, na ngĩona mũtumia ũmwe mũrwaru mũno wabataragwo mahoya. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩetagia tiga mahoya, na harĩa rĩ, tondũ arĩ mũrango-inĩ, etaga mũndũ o wothe ũrahĩtũka, ndagũthaitha, wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũka ũhoere, nginya ũkaigua tha. No ũndũ ũrĩa wamakirie, tondũ nĩndagereire hau, niĩ ndanjĩtire ndĩmũhoere, ahũthĩrire ciugo ici, nĩ wakinya, no tiwe ndathiĩte kuona, ũguo nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩ nĩ ndakinya. Tũkĩhoya nake one gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, he ciugo erire Ngai, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ oima mũnyotu, nĩ anyotoka ngĩmaka. Mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ ekwagagĩte, no nĩ akindĩria. Ũngĩenda kũnjoya rĩ, njoya. Bwana asifiwe sana. Ngĩona ng'aragu na ngĩona nyota ĩ thĩiniĩ mũno, mũndũ ũkũbataraga tu o tũmaĩ tũhehu muoyo, amũkundie tũmaĩ tũhehu muoyo. Na andũ arĩa etaga ũkai mũhoere nĩ moko maikagia, tondũ moigaga nĩ kũgũrũka. Tondũ mũndũ akĩrĩ thibitarĩ rĩ, angĩgĩtwo mũndũ wothe amũhoere githĩ ti kũgũrũka. Thĩ ĩkinyagia ũhoro hau, na thĩ ĩtuaga cira ũguo. Na tondũ ndakĩrĩ rumu-inĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na malaria rĩ, cira tũhiũhaga gũtua wake. Oigire mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara rĩu, na ruo rũingĩ mũno, oima mũnyotu nĩ anyotoka, nĩ kũiguaga nĩ ndĩrenda ũndũ, nĩgetha ingĩkorwo ndigũtuĩkania muoyo-inĩ ũyũ, nduĩkanie ũtheru-inĩ wa Ngai na ũthingu-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe mabataraga gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Onawe kwĩ hĩndĩ ũiguaga kwagaga ũkaigua nĩ ũnyotire, ndũramenya ũrĩa ũrenda. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga gũcaya ũkaigua gũcakaĩka, ũkaigua to gũkua ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ wa na thĩiniĩ nĩ akoragwo na nyota,
sana angikorwo oimiranetie ngoro na Ngai thindi makaga mundu uria makaga ni uria wina nyota wa kiugo kia Ngai na wina maundu mahithe ngoro-ini ubataraga o kuigua cioneki cia Ngai o kuigua mugambo wa Ngai na haha ni haritu na ni haugi kwende ukirago kaigua ngoro yaku ni irabatara kunyitirĩrwo kiria gi thiini wake na kwĩ hĩndĩ ũngĩkirwo guo ũigue wĩ njaga tani kwĩ hĩndĩ ngiragwo ngaigua ndirĩ na andũ maranyitĩrĩra mahoya-inĩ ũkaigua andũ aya Harũni waku na Huri waku nĩ anogu na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnganaga na tũmathĩna ũkarigwo tũmathĩna tũtũ twambĩrĩria nĩkĩ ũkaigua nĩ ũrenda gũcaria nĩ ũranyota Bwana asifiwe sana na ndũranyotio nĩ maĩ maya ariũ na Ithe witũ ndũranyotio kana ndũrahũtio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũrabatara mũndũ waku wa na thĩinĩ gwĩkĩrwo hinya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe wahurũkire the late ithe wa Rachel Shebesh Mbogu wa Marioni kwĩ hĩndĩ okire kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra mũtungatĩri nyuma thibitarĩ na ngwendaga o ũhoere tu ũhoere na ũhake maguta na ti wa kanitha itũ ũririkane ũguo njiganĩre Bwana asifiwe sana na uhe tũmaĩ twaku tũrĩa ũnyuaga kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia icio nĩcio ciugo iria hũthĩrire tũmaĩ twaku tũu ũhunjagia ũigagĩrĩra hau tũu twa kĩgongona nĩtuo ndĩrenda Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkĩhoya twarĩkia kĩndũ rakĩnjĩra harĩ ũndũ ũtekĩte ndũhete maĩ ma kĩgongona nĩ ũrutani ũkoragwo wĩ thĩinĩ mũno na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Bwana asifiwe sana ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa Ngai kana nĩ ndwari ya Ngai ĩgũtwarithagĩria o roho-inĩ mũtheru na haha ũthikĩrĩrie mũno no mũrimũ wa ngoma wendaga kwĩgera ngero na kwĩyũraga na kwĩnina no mũrimũ wa Ngai kana ndwari ya Ngai ũkoragwo wĩna thayũ wa Ngai ũkoragwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũkoragwo wĩna riri wa Ngai tani ũkarora ona kaingĩ atumia arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai kana athuri arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai matiaragia matũhũ na matiaragia irumi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo kuona he mũnabii wa Ngai wĩtagwo Isaia nĩ ũkũnjĩra atũmĩtwo kũ ndũmĩrĩri ĩrĩa atwarire gĩtanda-inĩ atwarire ndũmĩrĩri ya Ngai mũreherwo wa ndũmĩrĩri ndamakire nĩ gĩkuũ ndoigire ongererwo matukũ tondũ nĩ etigĩra gũkua ũnyite mũno erire Ngai njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka Bwana asifiwe sana njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka nĩ maũndũ maya ma cioneki cia Ngai nĩ maũndũ maya ũrerwo ũige ngoro-inĩ nĩ manyotaga nĩ mahũtaga Bwana asifiwe sana nĩ mwacokia wega nĩ ndona mũtirĩ toro Ngai witũ mũrathime andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo me ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro ici ikĩnyota no kaiguaga mũndũ onona tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ
nĩ kũrĩ andũ makĩyohaga itambaya, kũrĩ andũ mohaga iremba. Wona gĩtambaya gĩa kanitha ũka ndagũthaitha ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo Theophilus Church, we mũndũ wa Theophilus ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩa mũndũ wa Guild ũkaũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo CWA SWA ũkaũhoere. Tondũ he handũ ũrenda gũkinyia nyota ũcio waku. He handũ ũrenda gũkinyia hoteo yaku nĩgetha iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩmo maũndũ marĩa tũrerwo twĩiguire na matũ tũmaige ngoro citũ. Na tũmamenye na tũmataũkwo ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũrĩ wathiĩ kũrora mũrwaru arĩ guka wanyu, arĩ baba wanyu, arĩ cũcũ wanyu gĩtanda-inĩ ona mũciĩ, ndarĩ ũndũ araria no kiugo kĩa Ngai. Niĩ rĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ngoro ĩno yakwa ti ndwaru. Ĩno ngoro ti ndwaru, nĩ mwĩrĩ wĩ mũrwaru. No ngĩarakwĩra nĩ ngũkua mũgae mĩgũnda, mũkarumwo, tondũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie hau nĩ thĩ. Na thĩ ĩkinyagia mũndũ harĩa ĩngĩhota. No igũrũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩacio. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thiri ĩtonekaga na maitho ma mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo ũhoro wa mũrangi ũyũ wanengerwo mũndũ gwĩtwo Johana. Reke tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ 11. Tũtikwamba gũthoma thĩinĩ wa Zekaria 2 tondũ nĩtũthomete mũno ũhoro wa Zekaria tũkĩaria ma. Na no ũkũnyita ũhoro wa mũrangi. Iyo Zekaria 2 no wĩthomere na nĩ wĩthomagĩra, nĩ tũmĩhũthagĩra. Ũguo Ngai witũ akũrathime. Na ũngĩkorwo waingĩra ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ waku hihi no tũhutie Zekaria 2 twagĩa na ndagĩka, tondũ no ũkorwo wĩ mũgeni ũtagwĩciria andũ othe nĩ aitũ, no nĩ kũrĩ ageni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, na nĩ waigua nake mũndũ gwĩtwo Zekaria kwĩ maũndũ erwo aige ngoro, aigue na matũ. Kwĩ maũndũ Johana ũyũ arerwo, we maũndũ macio ndũkandĩke we, makinyie hau meigĩre ngoro. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ kũrĩ maũndũ maku wĩigagĩra ngoro ma ũũgĩ wa Ngai, momenyo wa Ngai, motaũku wa Ngai. Ona niĩ kwĩ maũndũ ndĩrona ũguo ngona maya reke ngire namo. Na maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ thĩinĩ wa Isaia 42. Jakubu rĩ aikaraga te gĩtumumu. No ndungata yakwa ũngĩhana Jakubu, no tariĩ ta Jakubu. Kwĩ maũndũ ũrona no kona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega, no ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa twarĩ Njatha-inĩ nĩ njũĩ no mũndirikanie twathomete Isaia 42 ha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaia Ngai kuo. Ũmathime, ũmarore ũguo, magere ũguo, mathime na ratiri ya maitho na maitho ma kĩroho, ũmenye marathathaia Ngai rĩkũ kuo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Bible yakwa ya rendi mũigire kũpũrũ. Haya. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo.
ndukarithime amu nirirekereirio nduriri. Bwana asifiwe sana. Haha hena urutani ungi ngwenda twirute nacio nĩ ikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Mĩeri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Mĩeri 42 mwaka ũmwe ũkoragwo na mĩeri igana? Okay, ũguo nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu. Hekalu nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tigana narĩo. No menye mũndũ rĩu nĩ hena kĩndũ kĩramũrũrĩra nda. Hena ũndũ ũramũthũkĩra nda. Hena ũndũ ũramũrĩa na thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkarĩrathime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ nacio nĩ ikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Bwana asifiwe sana. Mieri 42. Mieri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Kana ti mieri 42 haha? 12 times 3 Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ mũgwĩka mathabu kahora tondũ nĩ ndĩrona anja itaraheanwo ihanaine, no nĩ ngĩcokera nĩgetha ũnyite. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekalu tigana narĩo. Wathiĩ kũgera andũ arĩa me thĩinĩ wa hekalu ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ nacio nĩ ikarĩrangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. 42 months. Teke twandĩkĩrwo na gĩthũngũ tuone kana nĩ tũkũnyita kana taikũrũkia thĩ au kulia. Bwana asifiwe sana. Tũrari ũhoro wa 42 months ũgaĩte rĩ by 12 rĩ ĩroka kĩ? Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha ũigue ũnyite no understand. Na nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1000 ndakwĩra nĩ tũingĩra mathabu-inĩ na 200 ma 60 mehumbĩte makũnia, matukũ ma ruo, matukũ ma kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tene nĩ rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata no tuĩka nĩ akĩndeire mũno. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai wetagwo Elija, na nĩndakwĩrĩte ũhoro ũcio atangĩkorwo nĩ ũriganĩirwo. Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai.
Riria macemanirie Elija kiuga haho thikiririe muno ona nabi macemanie kirima iguru riria macemanirie Elija kiuga riu ni tukumenya Ngai wa mani uriku. Anafia ya marerwo ri umenye mundu gwitwo Elijah ari nao kirima-ini no akigia na ugi wa kumagayania akihakania hekalu ya Ngai na akihakania hekalu ya daimono. Johana na akiakirwo utigithukania andu aya. Bwana asifiwe sana. Nario itheri riria rija ya hekalu tigana nario ndukarithime amunererekereirio ndurire cia Elija ikeigwo mwena uyu nigetha utaukwo na nabii Elijah makeigwo mwena uyu na tondu mena thiri cia iguru tondu Elijah na thiri cia iguru neno ndu wikithirite thiini wake wohonokio etia mwaki ni wokire no gicina kigongona. Ni tugucoka tumenye uhoro wa mundu gwitwo Luka kuri undu waritie thiini wa ibuku-ini riri na Ngai ni egututeithia tugithoma reference icio ni tuguthoma. Bwana asifiwe sana. Nario itheri riria rija ya hekalu tigana nario ndukarithime amu nirirekereirio ndurire. Haya nacio ni ikarangiriria itura riria itheru mieri 42. Haya nani nigetikiria aira aria akwa eri marathage uhoro matuko 1260 mehumbite makunia. Teke tuthome kamulaini ka kana acio no mitamayo iria iri ona miti iria iri ya kuhangirwo matawa iria irugamite mbere ya mwathani wa thi iria irugamite mbere ya mwathani wake wa thi. Bwana asifiwe sana. Tathoma kamulaini ga gatano na mundu o uriku enda kumeka uru mwaki ukoima tunwe-ini twao ukamanina thu icio ciao. Na mundu ona uriku angikenda kumeka uru no nginya oragwo oro uguo. Iki kigo kirituhire no githiini wa Roho Mutheru. Tathikiriria uigue kamulaini ga gatandatu omena uhoti mahote kuhinga iguru gutikoire mbura matuko macio ma urathi wao ona mena uhoti makahota gwatha mai magaruruke matuike thakame na mahurage thi na ituhuhu oririku o hingo iria mangienda. Kwi hindi imwe bururi wa Kenya wahurirwo na ituhuhu. Andu aria mathomete muno uhoro wa science ni ndendete science muno no ndonire ndathoma muno ni nguguruka mutingionire mundu wa kumuthomithia kiugo kia Ngai uguo ni ndatiganire nayo ndamitigire standard 2. Bwana asifiwe sana. Ngiona ndiradeithia Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya mena hinya na andu aya no moke haha itora riri ria Ruiru magutheitu na uge wao kure mbura makienda kugacirithia unene wao na akorwo he mundu na marihagwo mbeca nyingi muno na nigetha mwitikie ndi wa Ngai munene ambararia imoko na iguru tuhoe kure iturika guthwo na njira ya ugi kwi hindi gwekirwo uguo rimwe bururi-ini wa Kenya na no mutumia akwa ndaguririe ngimwira macio ni maheni ni mandiko marahinga thiini wa kuguriria 11 gutiri mbura yo ira ya Ngai iyo ni ya mundu.
na andũ magĩkena makĩhũra rũhĩ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngũcokerere kamũraini ga gatandatũ ũigue, na ga gatano na ga gatandatũ, na tũtigũteng'era, tũgũthoma haha wega tũtigĩre nĩtwarĩkia wega nĩgetha tũnyite, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ngwenda tũmenye. Ũmũthĩ ndingĩaria maũndũ maritũ mũno, na mũndũ ona ũrĩkũ, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao ũkanina thũ icio ciao. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũru no nginya oragwo o ũguo. Ndĩ kamũraini ga gatandatũ. O ũthikĩrĩrie na o ĩno ya ũmenye nĩ ya capital letter. Aciangĩ o mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ. Ugai amen. Gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. Na nĩkĩo twamba gũcoka na harĩa hanini ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ona mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame. Ũhoti ũcio wothe menaguo, na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o ihingo ĩrĩa mangĩenda. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũmenya aya nĩa, nĩtũgũtaũkwo aya nĩa, mena hinya ũrĩkũ, mena ũhoti ũrĩkũ, na nĩwaigua nginya mena hinya wa kũgarũra maĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ka mũgwanja ka ũira. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irĩma-inĩ, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria haha tondũ nyamũ ĩno rĩu ndĩrĩraringwo na iringita rĩa gĩkuũ. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringi rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tathikĩrĩria ũigue harĩa ũrĩ na rebu ĩrĩa Ngai akũigĩte, na rebu ĩrĩa Ngai anjigĩte. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩtwanyitanĩra. Ngwĩciria nĩtũratwarana, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma haha 11 kũguũrĩrio nĩ ritũhaga. Ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩmĩnyita, ndũngĩmĩtaũkwo. Ona nĩĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ. Nĩ haha rĩu yambagĩrĩria rĩu, na ndakwĩrĩte tũgĩkinya 11 yambagĩrĩria rĩu kũhana rĩu mũthuri mwĩkindĩru ũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ, wendwo, ũmenwo, ũnyũrũrio,
nĩ thĩna wa arĩa marakũmena. Bwana asifiwe sana. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahuta
twĩgwatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Minitagasi